Gakunyita ugeni mwirori wa Kameme TV ni muthenya ungi mweru mwambiririo wa kiumia na turenda ikwirire o muthenya wa Jumatatu cihanda thinacara na nuthu kana waigwa karwimbo kau ukamenya ni ngina wa ngugi araigira studio na tafarira tienge ni Uraguri wa Mwiri na muthenya wa umuthi tuko tukiaririria ni undu wa kieha no ndiramenya ni kindi na gikeno na turako tukiaririria uhoro wa andu aria manageria kwiyuraga kana muthungu agikiuga ni Suicide Prevention Day umwe tuko tugikungwira andu acio mundu anageria kwiruta muoyo no ngai akimuthara andu acio ni tuko tugikungwira na thini wa studio ndikire nyika ndina ageni majereire na nikwenda korwo kimamenya na nituguteretanga James gunyite ogeni thini wa muci wa Kameme TV. Asante sana. Na weigwe wi muci. Asante sana. Ini Ndakena. Nikwenda rore kamera iria yandikitwo namba 3 ugeithie mwiroreri umwire kuria umite na wagitiga kuhana atia. Niko wega muno mwiroreri njitagwo James Muturi wa Njoroge nyumite Makuyu. Ndatiga Makuyu gwikwega muno na gwikwiririthia mahinda mega tukihota guteithania iguru ri urigitani uyu. Thank you. Jen, eni roi mwathani ni munene to ndikuga ni uri kinya kundu guku. Ora ndikuga ni ndihota. No ni undu wa Ngai no wakinya. Ngai ni kinyaniria mahinda. Ni ngukenda rore kamera ino ihaha namba 1 ugeithie mwiroreri umwire kuria atinda kuhana atia. Ndakugeithia mwiroreri wa Kameme TV ritwa riakwa ni Jane Gicuru. Na nie ndatinda kundu gwitagwo Embu tondu kuu nikuo tugutwarite gukungwira kana muthenya uria turwagirira andu aria mareruta mioyo na njira ya kwiyuraga kana na kimonimoni World Suicide Prevention Day na nikuo twagitinda kwa gavana wa Bola na ni atunyitire wega. Okay. Murari wa Kameme TV no akigwa direct ira twina yo muthenya wa umuthi na koguo ni ngukuria ungikoo wina kiurio giothe kira kigwatainie na mirimo yothe ya meciria no korwo gitutumira ndumiriri yaku kana urie kiuria giaku na ningi ni ukiura ndakwirikire karia kere ni uko kihura thimu na nituko tugicokia ciuria ciaku ugututumira ndumiriri yaku hari Facebook na Twitter ni Kameme TV Kenya no na ni ukienda kwaria nanie ni ngina wa ngugi Facebook Twitter ona Instagram kuringana na gikundi kinene kiria githuthuragia maundu megie ugima wa mwiri thini wa thikira twitaga World Health Organization makoretwo makiuga ati andu milioni 3 thini wa thi makaragwo mena mirimu ya meciria na mirimu no ya meciria niyo icungagiriria mundu akakinya handu ukaigua ndwagirwo ni gukorwo gikara wagirwo ni kwiruta muoyo nikyo ndina Jane thini wa studio na Joseph arame uko magitwira atiri hihi ni hau muturire ungigukinyia ukorwo ukiona ndwagirwo ni gukorwo gikara wagirwo ni kukiruta muoyo. Jane, ni twari uhoro wa suicide na suicide basically ni kwiruta muoyo. Hihi ni ha tungitwa kuga ni guthathaura kiugo gikiri tungikiuga atia? Tungiuga suicide ni njira ya kwiruta muoyo kaingi ukinyite handu uthiete muturire-ini ukona ringi mwisho waku ni ukinyire kana hakiri ciaku kuringana na uria hakiri ciaku cihana ringi no ukorwo murwaru irakuonia o kwiyuraga kana gukua kana kweherera thi ka kweherera mathina maria maingi kaingi andu makoragwo magiciria ni andu marenda kwiruta muoyo no rimwe na rimwe ni tugaga ni mathina maria mundu cio aragerera arenda mathire na riu magagithira na magathiraniria na mundu cio. Joseph James James boy I have a twin brother witagwo Joseph nigufatiriria gwite ithe wa Jesu no wego na no riaku tugitereta nayo wanjira thabari yaku ni ndaya biu tatwira wanjiria ni ngatho ngina ni kunjuria kiuria kiu na tugikungwira muthenya wa muthi tukiririkana maundu mau no njuge ndambiririe ndi kamona gaciaritwo thini wa mucii ota ciana iria ingi na ni ndambiririe kuyona ngika maundu marakorwo me ngurani ta gukorana na maundu megie njohi makiria ya mwana wa kawaida mwanake wa kawaida. Kihi njohi ya mbere wakundiriri? Ndakundire ndikahe kanini ona itagimarite gikuyu. Nigukundio gikani wewe kundirie? Ni gwikundia tondu ni ngukora baba na athuri gutumwo undu wale wa kawaida tugikura. Thiurehe kina haria tanengereria ogua. Na riu nginyo nakorwo ni kutwara igwa cikamirwo kuhariria maundu-ini ta mau uguo. Oguo mutugo wa mundu wa thi kana kimwana kinini ingitwa kuhuthira gikuyu kihi ni kugeria gwika maundu na makiria gwika ta uri hi andu arengi mareka. Oguo ni ndekorire ngicama muratina karuvu na hagithi uguo nginya hagikinya handu kugimara-ini hagakorwo ni kugerageria thigara na maundu ta mau uguo na tondu baba ni anyuaga njohi na uri ndikitie kuona ni ati
nĩ anyuaga makiria ya mũtugo wa kawaida ũrĩa thikũ ici wĩtagwo he alcoholism kana ũrethi kũhota kũnyua njohi kwĩremwo na wakĩrĩ mũtugo hi athuri aingĩ nĩ makĩnyuaga ũguo ũguo na niĩ ngĩgimara nĩ ndambirie kwerera ũndũ ũcio hĩndĩ ĩrĩa ndambirie kuona nĩ ndĩrakorerwo nĩ maũndũ ma ũtũũro marĩa ndĩraremwo nĩ kũhĩmbĩria kana ũrĩa kwĩragwo gũcope na maũndũ ngona njohi nĩ ĩratuĩka mũrata mũno arata a nja nĩ maratuĩka a kũndeithĩrĩria kũnina ma stress thigara rĩmwe ona nĩ ngwĩkora andũ maranyua vangi ngagucia kana ona nĩ ngũhoya thigara mũndũ ũnyuaga vangi na nĩ njũĩ hihi we nĩ akoragwo agĩtukania no ndimenya kana hĩndĩ ĩyo ona ndimaka kana nyone tarĩ ndwabata. Na hihi watũmĩra ndawa ici kwa ihinda rĩigana atĩa? Ndatũmĩire kwa kahinda ka mĩaka kĩndũ 23 kana 25 ũguo nginya indo ta cocaine ngoranĩte nacio tondũ na gũkĩrĩ na andũ arata kwa magwetagwo hi nĩ mahũthĩraga kana hĩndĩ ĩyo nĩ megũkorwo makĩhũthĩra no nĩ ndirenda kũmenya kĩrĩa kĩ metha-inĩ nĩkĩ nĩ mũtugo wa mũndũ wothe wĩna ũndũ ũcio wa ũrevi thikũ ici nĩ tũkĩmenyete nĩ njũĩ nĩ mũrimũ mũndũ ndendaga kũmenya nĩkĩ arahũthĩra ta ambe aigue nĩ arateithĩka kĩmeciria kana kĩroho kĩrĩa meciria nĩ mamba mahorera gĩkeno nĩ gĩacoka mwĩrĩ nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩa kũhũthĩra nĩ orwo nĩ mahũra marĩa enamo na nĩ hagĩthire handũ nginya hagĩkinya handũ ngĩambĩrĩria kuona maũndũ maya nĩ manema akorwo nĩ mũtumia nĩ tũranirwo nĩ hanire ta mwana nĩ arandungata aciari nĩ marageria kũndeithia njokano na mũtumia onao nĩ ndĩrona tiega no rĩu ndĩrahana ta ndĩrorĩra andũ arĩa mangĩndeithia njũrĩre kũrĩ arata arĩa marahũthĩra indo icio mena mũtũrĩre ũcio nginyagia ta rĩu toguo njĩkĩrĩte ũmũthĩ andũ aingĩ ona kũrĩa ndanagĩkorwo Embu kana gũkũ Nairobi manjĩtaga mũndũ ta Mwalimu James no nĩ ngwĩkora ndĩna thuti nĩ njũrire thikũ ta 3-4 mũciĩ andũ arĩa ndĩraikara nao nĩ moire akorwo nĩ nguo ciakwa. Na hihi nĩ kĩĩ gĩacũngagĩrĩria kũreba gũkũ gwaku? Gũcũngĩrĩra nĩ kuga ngekora ndĩ mũndũ wĩna gĩko. Nĩguo ndauga atĩrĩ nĩ kĩĩ gĩatũmaga ũkorwo ũkĩnyua njohi ũguo? Nĩ gũkorwo hena maũndũ kĩndũ kĩa mbere ingĩtua kuga ndambirie arĩ mũtugo kwĩyega kũigua atĩ niĩ nĩ mbataire kũnyua ta mwanake ta mũndũrũme ũreyethera mũndũrũme wĩna mũciĩ mũndũ wĩna igweta maũndũ ta mau ũguo no hagĩkĩra hau hagĩtuĩka rĩu ona maũndũ marĩa ndĩrabatara gũkorwo ngĩciria handũ hangĩe na ũmenyo na kwĩhe hinya na andũ arĩa ndĩratũranie nao njĩte arata tũbange ũndũ njĩte andũ a mũciĩ tũbange ũndũ kana hĩmwe ngaigua mwĩrĩ nĩ ũnogire mũno thiĩ njarĩrie ndagĩtarĩ kana kwĩ ndawa ndonaga rĩu maũndũ mau mothe itũmi icio ciothe ndacitwaraga harĩ o kĩndũ kĩmwe ndawa icio cia kũrebia. Koguo tuge ndawa cia kũrebia nicio ciarĩ mũrata waku ihinda rĩu. Na nĩ hakĩrire agĩtiga gũtuĩka mũrata rĩu akĩhana tarĩ mwendwa tondũ na arata arĩa twambie kũnyua nao rĩu nĩ ngũmorera thiĩ ngarĩo makĩria tondũ nĩ ngũigua thoni kũrĩo makĩria twĩ nao tondũ aingĩ mekũnyua njohi 3-4 cia gĩtĩo mũndũ ainũkĩre mũciĩ no niĩ ndigani gwa kũrara mĩtaro ona mũndũ ndakorwo bangĩte kũrara mĩtaro no mũico wa ũhoro nĩ kũrara mĩtaro kũgĩa na matihia motũro mangĩ nĩ ma thĩinĩ na mangĩ nĩ mekuonekana hau nĩ tũgũcokerera. Jane, mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo tũrakũngũĩra ũhoro wa andũ arĩa manageria kwĩruta muoyo. Hihi campaign ĩno nĩ atĩa ĩrageria gũtwĩra ona mbere ya tũthiĩte harĩ itũmi ritũma mũndũ ende kwĩruta muoyo? Ngomba kuga nĩ tũkoragwo o mwaka nĩ tũkoragwo na theme kana harĩa twerekereirie mũgambo wa mwaka ũcio na mwaka ũyũ tũrauga tũnyitane coming together tugerie kũgirĩrĩria kwĩruta muoyo na njĩra ya kwĩyũraga nĩ tondũ nĩ tũrorete tukona atĩrĩrĩ andũ mangĩnyitana rĩ ngina akorwo akĩmenya mũndũ ũrĩa mararuta wĩra nĩ aramũmenya na nĩ arahota kũmenya rĩrĩa thĩ kana rĩrĩa igũrũ kana rĩrĩa ina thĩna twĩ mũciĩ nĩ tũramenyana tũrĩ sisters na brothers tũrĩ mawĩra-inĩ twĩ cukuru tũngĩũka tũrĩ ithuothe thirikari nene na nini nĩ tũkũhota kũrigĩrĩria kwĩruta muoyo na njĩra ya kwĩyũraga. Okay. Ngĩcoka kũrĩ we James rĩ ndenda ũtũtware nginya harĩa ihinda rĩrĩa rĩa mbere wageririe kwĩruta muoyo. Ihinda rĩa mbere haha nĩkire kaũndũ ona nitangĩeciririe ona ũmũthĩ no ngoragwo na kĩrigania atĩa gwathire tondũ hĩndĩ ona ndianyuaga mũno no nĩ ndanyuaga gũkĩra gĩthimi kĩa kawaida na ũhoro ũcio nĩ wandihagia mũno nĩ ndĩrona nĩ nyuire mbia nĩ nyanambia kwananga tondũ ndakĩrĩ na college kũrĩa Embu town arata arĩa ndarĩ nao ndĩramehitha rĩmwe nĩ ngũhenia mũtumia ngũrara ndarutaga wĩra na computer nginya gwake
no cio wakorwo undu wa kawaida no ni hakinyira handu ngiambia kuhuthira gitumi kiu ngakombora rumu ndare nginyua tu riu na gutiri horo wa hiki counter nyingire counter nyue nginya thaa 5 thaa 6 ni undu uria nyuma munogu kana ndirarutite ngaigua ndina toro ndithie mucio tondu ndirenda ndakoma ningi nyue ngakombora rumu ngathie ngakoma mathaa ithaa rimwe kana mathaa meri ndina njohi yakwa nganyua gacoka tondu hatiari hathi mutuko ucio ni hindi iria ndi muriuku ukaji kwimena ngecokera hanene muno tondu tukireretwo thiini wa family ina ungai aciari ni marutire wira munene muno ona itura ria twagikoragwo na kanitha ni yarutire wira munene muno no horo uyu wa njohi ni wanyitire na mutugo ucio tondu njohi na already ciukanaga na mitugo ni wahotire kiwango ngiambia kwimena kwiyuria no ngorwo nginyite haha na nginya ngiona ndiabataire na ndiagirio gukorwo ndimo angikorwo no ngorwo nginyite haha ngiambia kuona kava Jimmy uyu kaige jetagwo Jimmy kava Jimmy kana James uyu uhanite u hutahute no korwo kwi James hakiri cia hindi yo hana ugu niguo ciiciragia no korwo he James uria mwega ugutigara wa mutigo ucio mwega utekaga maundu James uyu angiura angihutahuta tondu ndambia nginya kuraga mucii koguo ukigeria kwiruta muoyo ni ndageririe kwiruta muoyo tondu ndagurire dawa ya mbia na kwa ndo ndagurire duka-ini ya murata wakwa Pt1 na ndamenyire ndahenanirie kwina mbia nyingi muno na ngunguni wagura dawa ya mbia ukanywe ndagura dawa ya mbia nganywe na ndungimagine muthenya uriku kwari muthenya wa wira ona Wednesday ni ndirikanaga that day na ni ukunywa dawa ino ndathire nginyua ndehingira nyumba kwa neighbor he neighbor wari ho na mari na githomo funny enough muthenya ucio mari na githomo kia mahoya na niĩ ndamakora ndaingira nyumba ndanyua dawa o hindi ndanyua dawa ri ndari na dawa na mukanda na mai kana no kumiria miririo gwe ndikuririkana niki ndaringirie nakio no ndirona ni ndaringia dawa na ngirathi na twari turatathi turia twari na twa naironi twa tene tutaroragwo tatu twa macani ni ndaringia ni ndekira ni ndakoroga ni ndanyua na mukanda wi hari iguru ni njuritie unywe dawa thie wicuria na mukanda ndicoke ndicurie na mukanda riu hindi ria ndathire tondu ndabangite maundu mau mothe kwa neighbor ndiure gwathira na mbere kana ni mbea kana ni nyamu cietagwo kigurumuki kana kigathira na mbere tondu matukanite andu akuhoya ngai githomo ta kurino uguo he kindu giukire andu eri makiura na hinya muno magiuka makihuraga murango witu wari hakuhi kona-ini mokire maguthite murango na tondu wari murango wa bao murango wa cuma wanja ndiacoketie mai gukora cinika ndari strong ya thiini murango no kore wahingukire mangorire nyitite mukanda na ngirathie haha ni ndambie gukunda ndigaritie hanini riu ni hindi ndirehariria nywe murango wahinguka ri o mokire matengeranite iguru riite kugwa na ki riu gacagacaini hatire mundu wamenyire no kiundu kiu ni kia makirie muno tondu mukanda ucio ndawikirie ukinyitwo ni migamba ya nyumba dawa ya ngirathi nayo ni ya iria ngirathi ni yagwa ni yaharagana iria ida nayo ndukije hau ni hohorori na waya ni moka riu ni nani aya moka magwa ri ni nani no kuria ndaguire gacagacaini ndio kana hinya ndathiru kana ke wathire na mbere na ni ngikwa aya magiukira kuranie nike guguthia na mbere ri mokire makengora ngomete thi umwe wao ni amenyire he undu ngwenda gwika utari mwega nderire ari angi tondu makinjui ndari mundu wari na igota ria muthemba ndari na college yakwa hindi yo Embu na ndaruta wira kwa Japanese hau Pt1 riu confusion ni mundu ucio mwe ni ahumbiririe horo ciake gakogweta no ni ahuteirie mutumia wako koguo no matiamenyire ni wageretie kwiruta umwe wao ni amenyire na kurutia mutumia akira mutumia waku muthea ni undu wa maundu maria mamacohire he kaundu ndamukora gikanyumba na ni kwenda atawaro thibitari je ngicoka kuri weri hihi ni turaigwa Jimmy haha ri ni ageria kwiruta muoyo na kuringana nake ri njohi niyo yatumire akinye handu akimena na akiona uyu Jimmy ndagirwo ni guikara njagirwo ni njehere he mundu ungi gwika uguka hihi ni maundu mariku maya macungagiria mundu gukinya akauga ni kwiruta muoyo otogo James alatwira haha ri ni mundu akoragwo akirora maisha make akarora akona ringi hari arauga ni ari na nduka nene muno na ringi ona hihi angitwira wega nduka yo ni yambiririe guthie thi itondu riu utari wira-ini ri na ni uranyua o muthenya ri ko ni urahuthira mbia iria koguo wira no uri coka thi na mundu uyu no mundu ngina riria ari uko hanini uguo maundu maya mothe makamucokerera koguo tugaga atiriri ni mathiaga maundu twitaga guilt and shame makakorwo mena kwirira na kwirira uria arekire na akaigua thoni ya maundu maria agereire
na tondu ni aramenya na andu ni maramurora family hau ni murorete maundu ta macio no matume aigue thoni ona ende kwiruta muoyo undu ri ungi ungituma ende kwiruta muoyo ni riri ni aremirwo ni akinyire level ya ndarahota guikara tari na njohi riu ni atuikire dependent on alcohol fiu ndangihota guikara tari na njohi nayo ihinda ta riu ri onayo brain kana meciria make ni macokaga thia akagia na depression mutwe koguo hindi yo ri kaingi mundu wa depression ni akoragwo ena depression ka hakiri cicokete thiri aiguaga riu ta thi yathira ithe yake ni yathira koguo akinya handu akenda kwiruta muoyo akona riu ndari na batana ni kio raigua getha James uyu ungi na itoi kana areciria aruta muoyo James uyu ni agucoka na jimidero twina ndagika nyinyi muno ni ngwenda gukorwo ngikurekererio thie hihi ni ngwenda unyihie story yaku nginya maita mayogeretie kwiruta muoyo haria wakinyire. Okay. Ni ndagerie kwiyuraga maita maingi no kinde ta maita matatu uguo kana mana mamwe ndikuririkana no kwiita kunywa dawa na njira ingi kaingi andu mataragia no taru ni njigirite kirathi kia urigitani turaruta wira hamwe na thiini wa field na Jane tuhota guteithiriria andu acio ni ngukorwo ndino cambange magweta maundu maingi makoragwo taru toguo tuikarite nawe haha ri ni ndingikorwo ngikuona ta wi mundu wa bata urari undu wa bata murimu ucio ungikorwo unjikarire ngakorwo ngikuona riu we no nguhuthirire ta kindu gia kungenia either ngutunye mbia nguhoe mbia riu na tondu ndireka mawaganu mau ri ni ndageretie maita maingi muno na hindi ndirageria gwika uguo nako ni muhiki we mbere yakwa ri ngicira ni kwa ndiramwenda ngome nake ri ona ikoragwo injire mwe ya kwiyuraga maundu maingi muno andu mageragia kwiyuraga ndirenda kumenya kana na mukingo tikwa ndaruga ni hiki makawa menao ona arume makikorwo naguo ndirenda kumenya kana no ahe murimo kana no njitwo ni aratake kana ki no ona njira iyo kaingi koragwo injira ya no njike kiundu tari quick fix no ndikenie na hakahanike kiundu uhoro cio thirire hau na mbere tathite haraya ri ni ngwenda hihi utwire haha wakinyire ukiuga enough is enough ndikugeria kwiyuraga ringi riu ni muturire wakwa ngugeria guthondeka hihi transition iyo wamimikire atia ni ngatho muno ngina na ni gucokeria ngatho ni undu wa arigitani aria marutaga wira na ti wira muhuthu tondu ndi my brother ukoragwo e father ni ngatho kuri father Kaire na the Catholic Church ona andu aria angi makorwo makiruta wira wa urigitani toguo Jane araruta na no guo muraruta kuhota kuheana uhoro uyu tondu tiga ni andu aria makorwo mena wendi mwega ta inyu ni ndingihotire guteithika tondu ni maregete na ni andu a mucii okahinda ni hakinyira handu my brother akinjira ikaro giciragia ni ndagitwarirwo kwa andu aria makoragwo magiteithania etagwo rehabilitation na kou ni ndikwenda mbiririe gukuukira ati nima ni ngoragwo na thina ona itaui ni thina wa muthemba uriku tondu murimu wa revi watuika riu ni murimu wa hakiri ona koragwo kirite hi miario teno guturagweta muruta kansela Jane kana ndagitari no hote kugweta makiria mundu akarogwa ni ndagurukite in short na ngeheo dawa cia depression iyo na yakinyite level ingi gwitwo bipolar ndire kwaria ta murigitani itahiri na riu ndaheo dawa tondu ndaregaga tondu ndeikiraga ati depressed ndi muguruki ni ndetagwo ngania riu stigma iyo nayo kahota no ni ndatheithirwo na ngihota guteithio ni wira muritu marutaga ndateithio ni ndahotire kwambiriria rugendo na tondu ndari na college ya guteithia andu mahote kugia na githomo meguneri ni ndarikirie kuona ndacokera uturo ucio ndahota gucokera kuri Jimmy uria murwaru murimu ucio na ndatarirwo ngiona kabaje injirie njige mundu uria mukuru njikire mundu mweru thiko ici ndiraruta wira wa kuhota guteithiriria andu aria mena thina tani na ni program ina sponsorship ina uteithia tondu turoya andu aria especially kuma area Murang'a twi located haria Makuyu next to Murang'a Teachers College our website ni wellnessrecoverycenter.org moya andu aya murathie hihi ni marihaga moka kurinyu moka kaingi kiria moka gatwiraga muciari atiriri mundu angithii kwi ndagitari ni athakirwo dawa ni andu ao ithuĩ kiria kaingi twiraga andu ni mamenye matungate wira wa dawa tu tondu tukuhota kwaria na organization akone kundu ta Kameme muheru thani niko gweta uguo kana andu angi ona maigura tureka makauga haiya niguo na magoka makona taru ko ne twina arwaru hihi maregetwo hihi ni tungitwa kwaria ma ni andu angi tondu mubango ta ucio wa guteithia andu ti wira muhuthu utungata mundu mugima murwaru ni undu muritu koya mundu ucio na nduramenya hana atia na ngacokia ngatho ni gukorwo murateithia andu na ni gukorwo wari umwe wao asante thank you ni ngatho muno thank you
Mwiri wa Kameme TV ni hau niho ngwamba guikiria nyambe huruke no mbere itathite kuhuruka ni ngwende kunengere kiuria kia muthenya wa umuthi na muthenya wa umuthi ndirakuria atiriri hihi ni uri wageria kwiruta muoyo kana uri wakorwo hakuhi na mundu wanageria kwiruta muoyo rugano rwaku ni ruriku korwo gituhurira thimu ikerekaria keri na ndagitari ntukona ndagitari ungituko nake na ni mwiko maicokia kiuria njokere kiuria kia muthenya wa umuthi wanageria kwiruta muoyo kana ugakorwo hakuhi na mundu wanageria kwiruta muoyo rugano rwaku ni ruriku tucokeria macokio hari Kameme TV Facebook Kameme TV Twitter na ninge ikerekaria keni uko kihurira thimu na nituko tugicokia ciuria ciaku twambe tuikirie nitucokere handu ha ica ikuhi.